Atuko matene daudiorie Jehova munduria ayetikiria utora ekaru akeria veru atungata ile udhamaki wake yaleothe murede thikiriria kwaria kwa Jehova uria acokeirie ndungateo yari akwihokeka Ngai oigire nĩ arĩa matariĩ tau rũrĩa wĩmĩthiĩre mĩerekereru na kũrutaga wĩra wake na ũthingu na kwariaragia ũhoro wa ma umĩte mũthithũ wa ngoro yake ndarĩ njambio rũrĩmĩ rwake maũndũ moinga ndangĩtĩkĩra gwĩka mũndũ ũrĩa ũngĩ mũthiritũwe ciugo cia rũmena ndangĩamũkĩra maitho make mona gĩthagathago ngoro iria ciothe itakindagĩria nĩaiguaga kĩeha na ruo ngoro athaithi Jehova amakenera rĩtwa wa ngoro yake nĩ wama ndangĩgarũrĩra ona ngĩũragwo njĩra cia tunyani ndangĩgerera kana thure mũndũ ũrĩa arĩ mwĩhia kĩũngano-inĩ kĩrĩa kĩrĩ matu-inĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira ũrĩa mũnene andũ arĩa mekaga mĩtugo ta ĩyo gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkamenye rĩrĩa ũthingu wothe ũkarũrũngana maitho-inĩ ma Ngai wa Iburahĩmu arĩa aganune ya ngombo cia mwĩrĩ gũtirĩ ũkahota kwĩyũmĩrĩria